Ndakwaire murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana jitagwo Charles Mwathi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu koretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndusubscribete ukafollow kana ukarike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akorathime. Thank you muno. Ndakwaire murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana mwathani agocio ni kaita kangi kega Ngai witu atuhe twarumanie tumanerie na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya Rwega rwa Mana. Muthindira turore hinya wa ciuria ni okikuria Ngai ciuria rira urahitukira moritu-ini mathina-ini kana hi maundu utangitaukwo ni okikuria Ngai ciuria. Uguo niguo tureuria muthenya wa umuthi tondu Ayubu 3 tungirora iyuritwo ni ciuria. Ayubu aroria ciuria ategutigithiria. Ndamenya kwina andu hi maugaga tiwega kuria Ngai kiuria, ndukanorie Ngai kiuria, Ngai ndoragio kiuria. No Ayubu 3 ngimithoma ri ni uronania ati ni wega kuria Ngai ciuria. Of course maita maingi woria Ngai kiuria no age gugucokeria uria ureciria ni agukuria. No ndu mwenyonete ri thini wa gutwarana gwakwa na Ngai Ngai ni acokagia ciuria. Rĩrĩa ndĩranidi clarity ũndũ mũna nĩ njũragia Ngai ciuria. No age kũnjokeria ndĩreciria no arirehe kĩũndũ kĩrĩtũma menye mũbango wa Ngai ũhana atĩa kana Ngai arenda atĩa na mũtũrĩre wakwa. Nĩ wega na no kũria Ngai ciuria. My brother and my sister, kana wanekora handu wĩna ciuria na nĩ ũrarigwo ũngĩcokia atĩa. Ni urahitukira ruo na ndungi understand kipini urahitukira ndu wake ni ukorwo kiuria why me, why this time, mundu urahanika kainda gaka ni ndu wake kurahanika Ngai etikiritio ni ndu wake. Riu ciuria cia kinyira uhoro wagi kuria Ngai ciuria Ngai ni explainaga no wage ku explain uria ureciria. Na Ayubu ni uririe ciuria nyingi muno. Tungirora Ayubu 3 kuma muraini wa 20 iyo ritho ni ciuria na Ayubu uroria atiriri mundu mugieki aciaragwo wake, mundu uracakaya arekagwo ature niki. Ucio ri eriragiria gikuo gikamurega, eriragiria gukorwo embirira-ini gukira uria eriragiria muthitho o wothe, akenaga wakua na athikwo. Mundu turite na kahingiririo ni Ngai na bari ciothe aheagwo muoyo ni Ngai niki. Ni ciuria Ayubu aroria ciuria nyingi muno no turigwo tungimucokeria atia. No aroria ciuria gutuomithia atiriri kuria ciuria gutironania ati ni urathangania Ngai, gutironania ati ndwitikitie Ngai, gutironania ati ni uraihiriirie Ngai. Kuria ciuria ni gutemaga to understand Ngai better. Niha uraigua ni uhingiriirio na no wende kuria Ngai ciuria no ni werirwo ni mundu Ngai ndoragio kiuria. Niho uraigua no wende kuiturura mbere ya Ngai no ndirahota ina njira ya ciuria. Job chapter 3 niratuonia ati ni okay guthie mbere ya Ngai na tumurie ciuria iria othe twina cio onokorwo hi no age gucokia uria tureciria na tutingi control riria agatuhe icokio. Ngai no urio kiuria na Ngai ni acokagia ciuria cia ciana ciake. Ni hinya muno mwana waku oke akurie kiuria umuigino o uguo nake Ngai witu twamuria ciuria thini wa tha ciake utugi wake na wihokeku wake ni acokagia. No age gucokia uria tureciria no ni uhoro wa mani ati ni acokagia. Ndukanaigwe hinya kuria Ngai kiuria tondu ni mwihokeku, ni mutugi na ni heanaga anja. Ayubu akiuria Ngai ciuria na njira nyingi muno. Na uria ciuria riu ndi muoyo ni undu wake na niguo ndirakiigua ruo ruru. Mundu wina mitangiko ri arikagwo ni utheri wa muturire ni ciuria roria na ni ciuria cia macakaya, ni ciuria cia ruo. Ndukanaigwe hinya wina undu uguthingatite, wina undu urakuhinyiriria na ni uigwa tongenda kuria ciuria. Ngai witu ni acokagia ciuria. Ino amenya ibuku ria Ayubu rikaguthira Ngai nake ni acokeirie Ayubu ciuria ciake no amuririe na namucokeria na njira ya ciuria. Uguo ri Ngai no gucokeria ureciria no ni acokagia ciuria. Ndukanaigwe hinya guthie mbere ya Ngai na kuria Ngai maundu uria uraigua taithitio. Reke tuhoe.
nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũririkania atĩ wĩ Ngai ũcokagia ciũria. Maũndũ no matũritũhĩre tũriguo kũhana atĩa, no Mwathani tũngĩũka na ciũria citũ kũrĩ we wĩ Ngai ũtũheaga anja. No age gũcokia ũrĩa tũreciria kana kahinda karĩa tũreciria, no nĩ ũcokagia. Gĩteithie my brother na my sister arĩa mena ciũria na makaga anja, nigetha mamenye atĩ thĩinĩ wa ũnene waku, ũtugi waku na ũthingu waku no ũrĩ macokeria na no ũrĩ monekanĩra tondũ nĩ wacokirie Ayubu. Nĩ twagũtia na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. No ũrie Ngai ciũria nĩguo tũraiga. Ngai akũrathime ndakĩra mũndũ wa time yaku, thengi nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra na support yaku, message ciaku, ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa presence yaku. Ngai akũrathime na Ngai agũcokerie kĩũria kĩrĩa gĩothe wanamũria. Rathimwo nĩ Ngai, thengi mũno. Nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengi nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengi nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengi nĩ kũnyitana hamwe nani. Asante.